Wacoka wagithio nĩ mũndũ wĩtagwo Alex wa jamii. Na arauga atĩ kwa nguka nayo nĩ araimire kũu kwĩna rũngĩ rũretwo set it. Rũndĩro igwĩte rwa mũndũ wĩtagwo etagwo Diana Cody kana kĩndũ ta kĩu ũguo. Mũini ndimũĩ no na mũndũ ingĩ agacitĩtuĩka metagwo Gamburu ndimnyitaga marĩtwa mao ndiũkaga nĩ Brooklyn kana nũ. Rwĩmbo nĩ ndĩrũĩ. Nĩũrũĩ. Ona no tũrũrane nĩ ũndũ wa ũrĩa. Nĩ ũndũ wa Mũthoni. Aca. Nĩ ũndũ wa Alex. Tarĩ ũndũ wa ũrĩa. Etagwo atĩa mwanake wa kĩrĩa ũyũ kĩrĩa ũyũ Tito wa cai wa Marigiti. Icio tu no ũngĩtũma njethe rwĩmbo ta rũu. Tondũ amenya thaa ici ndakomete. That is one thing. The second ena ciana ng'ima. Na no akorwo atarũiguĩte we. Ndarũiguĩte. Etagwo Diana Cody. Rĩtagwo rĩrĩ. Ndore karũya ka tiruo rũrũ. Nĩ nakũ. Bata inagĩra na kũu no Mũthoni. Yana gĩthaka haha nĩ mĩaka. Acha tuone kwanza. Thank you very much. So thutha nĩ ũndũ wa Katta. This is my kind of music. No, nginya mbica. Very simple. Gũtinda ũkĩũraga. Aguka na ndronire mareka ũguo makarĩkia video ĩgathira. Unasikia? You put your money where your mouth is. Arida akikwĩra ũguo kona tarĩ itherũ. Mũndũ ũgwĩtwara nĩ egwĩka atĩ. I've always been telling you that. Put your money where your mouth is. Of course. Yes. Of course. And it can be the other way around. Put your mouth where your money is. Exactly. Ndũgakĩhũrwo. Ũragio hũrĩrwo kĩ. Nĩ mũcelele kwa mbia ciaku andũ ũtahũthĩrĩte. Wahota kũhũrwo ũragio wahũrwo. Worio kĩ. Alex nĩ nake nĩ mũirabu rĩu nĩ aramenya gũtwarana na kĩndũ gĩtagwo what is trading. What is trading. Yes. Let's set it. I'm telling you asante sana.